Be at the right place at the right time. May I tell you, it's good to be at the right place At the right time. at the right time, Doing the right thing. at the wrong. No, at the right place in the wrong time. Kana in the wrong time at the right place. Kana in the right place with the wrong people. Yes. Kiu ni githungu kiana giki kiragwirwo ni nurses. Githungu kingiritoira Oscar Sudi. Wega. Wega. Ndio marathekerera nurses. Mararingire thi githungu. Na andu ta Sudi. Ni ruhi marahurirwo. Wia. Ihongiuma. He muthuri ri andu mamunanagia Kajairo. Kajairo. Niki. Ndio Kajairo. The comedian. Yule msanii. Na niyo jira niyo kete cukuru ya. Muno na gitucanjamura muno. If you want privilege. Yes. Kajairo. Ndio. Riu ata Kajairo tondu riri. Helino Kajairo athukagia nyimbo cia nduri. Nenda ikicheke kidende sa. Ni acithukangagia we hindi yo ri gathe gaka ri ni kahitukiire magishoot video yakioiwo andu ngihituka handu ri ordinarily mundu angihituka handu harashutwo kindu ri ni uroraga kamera gathuri kau ri gatwirwo Kajairo hau ritwa gikatia rigicika riu Kajairo ri ni karagite situation ya gwikora in the right place at the wrong time with the wrong people ni kurathiagwo ri two wrongs. yes kurathiagwo ruracio kuma kuria kwao witagwo witima. Yes, witima kuria thaya, witima wo thaya. Yes, kuragituika andu meandikithie ki ngari ni mundu gathie. Yes, ni mukio tuanaga Jeremia na ndirenda kuigirira family murigo wa transport ni mundu wevange turathie kundu gwitagwo Mairi fea ni ngiri guthi na gucoka. Yes, riu Kajairo ri ni karacereirwo muno kwiyandikithia tondu ni gaceragirwo anyway akora mucererwo hindi ciothe. Yes. Riu goka gwiciria manire ni he handui ndironire ndumekeige igiumagana natuo igasi giri mundu arandikithia ku riu ai Kajairo ngari ici ni njihuru nawe ni unacereirwo muno urangi ucokete gucererwo maundu muno we ria andu marevanga tene we nawe uceragirwo guku tata mundu tari mibango acha ni mbeca iragite iwe nyandikithia handu ningenda muno ndingĩaga gũtwara Wambugu ndingĩaga gũtwara Wambugu muthuri ucio ni anyitĩrĩire muno ende ndatuzĩtwo nĩ njaũ no menye ndatuzĩtwo nĩ njaũ kiumia gĩkĩ ngĩrigwo nĩ nduthi agĩkĩrwo rĩu reke hũre thimũ menja nĩ ũkuonera Kajairo handũ ndihũrĩtie sawa ngirio yaku Kajairo no menye nĩ rũcinĩ tene tu gatũiga ngirio yaku rũcinĩ tene cinakera ruoro rũgĩka atĩa rũgĩtema ũkorwo wĩ haha Kajairo nĩ twanyitana ti ũcio nyue mang'a mau maku ũnyuaga ũgecongithia acho na ndingĩhota kũnyua na ndĩna tũtawa hau akĩrĩ sawa ndĩna tũtawa nĩ tũtawa twega tondũ ndĩraigua ingĩkunda ũguo nĩ ndabuĩria na ndingĩkenda gũkua auga nĩ thinacara ũkorwo haha na nĩ ya mũthũngũ ti ya mũgĩkũyũ nĩyo Kajairo oka rĩ aroka acereirwo kidogo arakora ngari imwe nĩ ithire no arakora no ĩ hau nginya gũka no agũcererwo no yes arakora no ĩ hau magũrũ ma thutha rĩ nĩ manene gũkĩra ma mbere kainamĩte atĩa kainamĩte ote kũnyua maĩ arerwo Jairo
Penya ndani. Niwe tuwateleire Jairu. Wego thethei-ini Jairu. Msanii. Nĩ sawa. Aingira areceta. Ararigwo nĩkĩ maramuceta harĩa thutha biũ. Oike gĩtĩ gĩa thutha. Yes. Ararigwo nĩ 7 seater. Oya atĩrĩ. Okay. Gari no ndiuma Azuri. Agire. Achamzai nĩ arahetwo vijanai. Tũrerwo no mwaka tũgweterere twakiuga tũtingĩgũtiga mzai. No twĩ fiti. Aya, mũkĩndu areka orathĩrio mũthuri mũkũrangu kidogo. Mũtigacio nĩ ingĩ mũgĩteng'eragia ngari. Yakũra yanyita ramiri. Ĩrahagĩrwo rwĩmbo. Irombo kinanda. Araba araiba. Mayeng wasimame ama wainame. Wainame. Mayeng wasimame ama wainame. Wainame. Jairo re. Wewe dereva. Dereva. Nategiza mimi sana huku. Tondu gatiga thutha. Na nĩ ho uveri. Ndĩrakinya inakinya gũtũ. Niĩ nĩndaigua mwĩco maniũrũ. Awe mzae tulia gari no ni ambogi. We oya dere hapo jino moja dere. Kadere jino moja hapo oya. Kairo nyimbo. Hapa sio nyimbo ya zianake. Hodi hii. Oi! Wada hapa. Naweka bodi mzama. Napa kicha kilomita ngapi? Mzae cheza chini oya. Isi ni ambogi jo. Ola wabebe buda. Hadi waseme gai. Hiyo ni ya Mungu kweli. Meradri. Okay, sima tu kidogo nataka sema kitu moja. Maraboleria. Hata kama ni nyimbo mniwekea tu kamoja hata kama ni ya Nyabele. Mara mzae hii USB kunafanya aina hizo ngoma. Hizo ni bore mzae, itabidi tu umezoea. Kakuelewa mzae. Kaya kuhura thimu. We! Nĩũranji gwakio mathi. Ndingĩhera inegene ndĩ thĩinĩ. Wario. Nĩũranji gwa. Kaũnjikirie ngari ya ndaimono. Nĩnguĩtwo nĩ acenjeri ngoma. Ndo ya buti ya wiki auva. Watĩrĩrĩ. Ũngĩenda wega na anake geria gũcũnga. Ko nĩwe wacũnga. Ona rĩu amenyere. Arauga harĩ thuru. Manjĩre rĩu ĩkĩra rege. Mekĩra rege rĩ. Wauga rĩu manjĩre. Oya dere cheza na rege sasa. Doba zimuok kumuok. Leta doba bazu. Wachacha na mzae. Mzae tati. Si ati nini. Shida. Okay, sekatai mshaanza wimbo lakini mnaangusha grasi za nini? Ni za nini? Oi! Hata mimi nimetoa giri. Mzae cheza chini. Ya yetu kwa. Sawa basi vile mtafanya. Mwezi ona baba yenu yuko hapa. Akiraka vya kitu rugate. Excuse me. Hiyo ni bangi. Mzae utatoa kinduku nini? Oya mzae, inaitwa kinduku mashash na mashashola. Na daishashola nini? Nĩkuona thabarĩ ndaihu. Agĩkinya kũrũra John athire transport manager. Ndingĩcoka na ngari ya miumwo nĩ irĩo. Kaba mũndige gũkũ ngoka wĩtima magũrũ. Ndeheta oma ndiĩcoka na mumo ũcio. Icio ti ciana nĩ mĩrebi.
niä ndä rakwä ra ngucä tie bangi nganungä rwo nä njohi ona harä a ndä mä nyua thiä ndaigua ciranunga maguta ma karabaä ngetå ndä rio nginya mä nungo ya mä gå ka ndiä coka nao Na liwe liwalo. ona kaba mojikie ngari ya mabebe no ndiä coka nacio ndiä Kana njokerio ngiri yakwa. ngiria gwanja nä njokerio one way ndä bange Jethe cia bara. Nĩ thaa ijanja na 47. Saicho za chini mashashola zina muok.